Ũgĩtware kahora thamaki itigake atĩrĩ. Agĩtuĩke supplier wa andũ onake. Is it that complex? Tũtangĩhota gũkũ. Tũgĩra ciumire kwa watu. Tũkoretwo na program maita merĩ. Kũrĩ hĩndĩ tũrathiũrũrũkaga ndemu iria nene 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 30 tũgĩkĩraga thamaki, tũgacihe groups nĩgetha mahote kũrora ũhoro ũcio wa thamaki na gũcirĩithia na kwendia na kahinda Gĩkũyũ gĩtikoretwo gĩkĩrĩa thamaki. Kiugaga thamaki ici nĩ irĩagwo nĩ andũ a na gũkũ rũgũrũ. No kwarorwo nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩratũkomera thĩinĩ wa county, mĩrimũ ĩtagwo mĩrimũ ya cukari kana diabetes, mĩrimũ ĩtagwo hypertension ona cancer, nĩ iratuĩka atĩ ũrĩi wa proteins nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia mĩrimũ. Ndanjirie kũrĩma thamaki ya Athen, pond ya Athen, ngĩcoka ngĩũka na pond cia Linus. Na kuma ndacenjia nĩ ngethete thamaki ciakwa, nĩ tondũ nĩ njĩkaga value addition. Kwĩ nyamũ irĩaga mũno na andũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mbeca gũkorwo itarĩ nyingĩ mũndũ akaremwo rĩngĩ nĩ kũiriga. Rĩngĩ nĩ ũkũiriga nakuo na kũu kĩanda rĩngĩ ĩno ĩgatuĩka nĩ tĩri wa. Kũringana na ũguo ngavana arĩkia gũtwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kana ũguo arathiĩ na mbere na gwĩka, nĩ arateithia andũ aingĩ mũno nĩ tondũ wa mbere nĩ mathomete, tũkaga gũthoma mũciĩ ũyũ, na nĩ tũmenyete maũndũ maingĩ ona andũ a itũra rĩrĩ, na andũ arĩa marigicĩirie itũra rĩrĩ. Koguo ũguo thamaki icio ciraheanwo no citeithie andũ aingĩ mũno.